Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi Embulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na gucokereria kwa arutwo mathukuru-ini tugukorwo tukinyitanira na aciari mwena uyu na nimegututariria hihi mehaririria mao mahana atia gutwanjiria na ritora gucokia twire ciana ni ciracokereria mathukuru mwihaririria atia hamarĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Njoroge na ndina gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩpindi kĩu ciana ciakorwo mũciĩ. Ũhoro wa gũcoka gwa ciana thukuru-rĩ kwĩna moritũ maingĩ mũno na kũrĩ o maũndũ mega thirikari ĩkĩte na kũrĩ na maũndũ mangĩ ĩtakinyanĩire, no kĩrĩa tũngĩmahoya nĩ kuongerera kana gũtũma mbeca cia capitation magatũmaga tene nĩgetha nakuo kũrĩa gũkahota kũbangĩka tondũ arimũ nao mena mĩbango mĩritũ mũno nĩkĩo ciana iracokio mũciĩ tondũ mbeca icio itikinyaga rĩrĩa kwagĩrĩire. Koguo mbeca ingĩkinyio rĩrĩa kwagĩrĩire ona arimũ nĩmekũhota kana head teacher kana principal nĩmekũhota kũbanga mĩbango ya cukuru. Koguo kĩrĩa niĩ ingĩhoya thirikari nĩ ĩtũmage mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire na kũngĩhotekeka mongerere ikinye harĩa ciagĩrĩire nĩ tondũ nĩ ciakinyirio. Cingĩkinyio harĩa ciagĩrĩire arimũ aciari nĩ megũkorwo mena mũrigo mũhũthũ handũ ha gũkorwo mena mũrigo mũritũ ta ũrĩa menaguo mahinda maya nĩ tondũ nĩ ngarama ya maica bado no ĩkĩrĩ igũrũ na nĩ ũrakĩona gũtirĩ mawĩra. Ũguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ ĩhote gũtũmaga mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire igakinya mathukuru na maũndũ maya maingĩ nĩ megũthira. Ũguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũno thirikari itũ nĩ gwĩkĩrĩra ũhoro wa mathukuru. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Hihi rĩ we meharĩrĩria maku nĩ marĩkũ ihoro bigie gucokereria gwa ciana mathukuru? Kwa marĩtwa njĩtagwo Isaac Memusi wa itũra rĩrĩ rĩa Bulbul. Nĩ tũrona ciana nĩ cireharĩria gũcoka cukuru na tukirora uria kurathie ni tuiguite macukuru tugikorwo na challenges mwena wa capitation na tukuhoya ngo thirikari no igerie gusuluhisha maundu mau na ruo uria kungihotekeka nondu ukoraga ni hingagiriria maundu maingi muno na bado tuliona issue na capitation kwina issue ya ino rate ya 22,244 yagireire ikorwo reviewed ni undu ni miaka 7 tari yakorwo reviewed na ni biora kora citire na cukuru ona tukiuga uguo na bado icio 22,244 bado citikoretwo cigeki nyanira macukuru maraheo ngina 16,000 ohe mwana gwakora bado kwina challenge mwena wa mathomo ni undu one bia icio ringi nicio suppliers aria mara supply indo macukuru igakorwo kwina challenges nyingi muno kumariha arimu a board ni thina na mabuku bado igakorwo ni thina gukinyira macukuru. So turahoya thirikari ingihota kuwajibika bia icio cikorwo cigekinya on time na cigakorwo ni bia ciguka uria ciagiriire ciguteithia macukuru na ciana citu cigecoka cukuru tugakorwo twi sure that ni megukorwo magithoma uria kwagiriire. Ha marĩtwa njĩtagwo Hana Wangui na riu ni tureharĩrĩria uhoro wa cukuru tondu mbeca cia cukuru itirakinya na ihenya. Ta riu ni tuongereirwo school fees muno. He cukuru taru turarihaga 13,000 kwa mwaka no riu turariha 24. Ni tuongereirwo mbeca piu kinya tukamaka na tukarigwo gitumi no tuoria arimu maratwira gutire mbeca cia irio tondu cukuru gutirakinya mbeca cia irio. Koguo ri ni magerie gututwarira mbeca haraka mwaka uyu turi tondu riu ciana aciari ni maragieka na ciana ikaingatwo kira wakati na ciana irakorwo imucie. Tani hakwa ni na ndiwe mwana wakwa areka form 4 na ndiwe aracoka agathome na kitondu ri na mbeca cia tamu ya mwisho. Riu koguo arimu magerie kire aria maratora bia macukuru magerie muno matige kuhatiriria aciari tondu na aciari ni maragakinya mbeca cia irio cia ciana tondu ni mabururi ni mururu tutirona mawira na tutire na mawira ona waiga kabiashara gatirathie tondu gutire mbeca. Ucio niguo uge wa aikari a Embulbul na ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia moro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo Getika Wacuka wa Kiarie.